Rekei tuhoe. Twakwambararia na twagutia ni tondu wa tha ciaku. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witũ. Wi Ngai mwĩhokeku na wi Ngai mũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondu mĩgambo yaku ĩtũkinyagĩrĩra matũ-inĩ maitũ na njĩra itiganĩte. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma andũ anaheherera. Nĩ kũrĩ andũ manakũigua marurumĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ manakũigua ũkĩaria mĩgambo-inĩ mĩceke. Nĩ kũrĩ andũ manakũigua na njĩra ya iroto ona cioneki. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ayo watũgomania na watwĩhokera mathaa maya. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Watwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ Ngai na nĩ ũtũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thayũ ũrĩa ũtũheaga nĩ waku. Gĩkeno kĩrĩa ũtũheaga nĩ gĩaku. Thayũ ũtũheaga thutha wa mbara nyingĩ. Ũga-confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ ũtũheaga thutha wa ruo rũnene. Ũga-confirm wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Gĩkeno ũtũheaga thutha wa ũhotani. Tũgakũngũiya na tũkoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Na wĩra waku nĩ ũrutĩte gũkũ mũhuro wa riũa gũita thakame na gũtũkũra mehia-inĩ na ũkombo-inĩ. We wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ hinya. We nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ayo twĩhokeire gũkorwo tũrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ayo thurĩte na ũkamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku Ngai. Tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ no tũhe ũũgĩ no tũhe ũmenyo. No tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũthomithia. Na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na ndakĩiga moko-inĩ maku. We nĩwe ũkĩnyitĩrĩire na nĩwe ũkĩamũrĩte. Reke gĩtũteithie gũtwaũkwo. Reke gĩtũteithie gũtuohora. Twaũkwo nĩ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrĩ thĩinĩ wamo. Mĩrigo ĩrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona. Ũru ũrĩa tũtitikanĩtie twaũrwo nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Na tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe.
Rucini ruru ni tutuite matua mega na marumu twina ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ati tutikuinamirira ngai cia mbari na tutikuhoya mihianano gutiramakania uria thitarie na uria ihana no ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tiga we na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we Jesu witũ mũtũra muoyo we Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtatũ mũtheru nĩ mũrĩ hinya na nĩ mũrĩ wendo mũrũmu nĩ tũinamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ tũiga nĩ mũrĩ ũhoti nĩ mũrĩ hinya mũingĩ na nĩ mũrĩ ũhotani mũingĩ Mũthamaki rekereria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ na rekereria hinya waku o harĩa mũndũ arĩ Ngai wakwa Mũthamaki mwega rekereria ũhotani waku o harĩa mũndũ arĩ ohora andũ aku theria andũ aku mamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ wĩ Ngai we nĩwe twendete mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku mĩkĩre yothe ya maũndũ ĩrĩa tũgwĩka ĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgĩtwarĩria nĩ ũtũgũthũkagĩra kwĩ rĩngĩ ũtwaragĩria na mĩhehu kwĩ rĩngĩ ũtwaragĩria na ciĩko nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengiũ marurumĩ na heni ikoragwo arĩ ciĩko na mbura nene na ngwa ũkoragwo kĩaria na ciĩko rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru wa Isiraeli we Ngai witũ we Ngai mũtheru nĩ tũgũtaũkĩtwo nĩ tũkũmenyete na nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya makĩria tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tha ciaku itũkinyĩrĩre twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ-inĩ mothe ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ waku na nĩwe ũtũhete arĩa arwaru mahonie arĩa mohetwo mohore arĩa me mathĩna-inĩ marute mathĩna-inĩ Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha matũre makwĩhokete na makwambararĩtie twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ tũgĩkwĩra we nĩwe gĩkeno gitũ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ atũteithie mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani na ngakena nĩ Jesu witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio ngaigua marĩ na hinya wa Ngai marĩ na ũtugi wa Ngai na marĩ na Roho Mũtheru na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo nĩ marĩ na prophecy na nĩ marĩ na ũtorania nĩ marĩ na mbara nĩ marĩ na kũhũrwo na nĩ marĩ na gũtorania Bwana asifiwe sana ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene marĩa tũhoete rĩu ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ Mwathani arogocwo mũno ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria ti hĩndĩ twarutia na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana Mwathani arogocwo
Rekei tuhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31 na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio na no ĩgwetherwo mahĩtia na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo. Wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra family yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie. We nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai.
Muthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka. Nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti-itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000. Mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na Roho waku Mũtheru. Ũmamenyithie no monie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira,
na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingĩinamana. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩnjetereire kuona kũrĩa gũtũkinyia, nĩnjetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩnjetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ, nĩnjetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩwe ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ, nĩnjetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesũ nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova, marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ.
aria mangihota kurugama itena ria rikia ria migwi Jehova tondu mangiguoyoha matingihota gwikia migwi ya kuhunjia kiugo kia Ngai na ndukareke mahunjie mariohe ndukareke tutungate turiohe we Ngai na tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie muriithi mwega ni thengio Jesu kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga ririkana nie ndi mundu mwehia mundu wina mawaganu maingi mundu ungithitangirwo maundu maingi no ndiroiga we Ngai wathe wakwa wonja wakwa urimo wakwa uru wakwa ndukugiria nyambararia ritwa ria Ngai uria wanjitire na tondu ni uri hinya na ni uri hoti wigocithie Jesu kigongona githeru ni kwaria turaria nawe tuthikiririe tugikuhe mabataro na meririria ma ngoro citu ni twetereire uhotanire kiugo giki ni twetereire uhotanire wira waku ni twetereire muthamaki wa thamaki ugariurane no ngauranie uthamaki wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ni njui turigiceirio ni aira aingi angimetĩkĩtie na angimatetĩkĩtie angimetereire kuona uria kungiikara na uria gugaikara na uria gugukorwo othe ni akwirire mutharabaini mutengerio na mutengerania othe ni aku na ni makwirirwo mutharabaini ritwa riaku rirotugira tondu hatiri mundu utaiteire thakame ni kwirigithia twirigithagia uhoro wa thakame theru ya gaturume ndukareke turigwo ni uria tari leke thakame no erute wira ino iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ino etari hindi itoragio ni ndamathia ino thakame itari hindi itoragio ni saitani ino ndiri hindi itoragio ni mucukani ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno ni thengio ni thengio ni thengio ndetio gitiri mwega uria umaga giti-ini gia thamaki ndetio gitiri mwega hari nyumba yakwa hari kanitha waku ona hari kigongona giki gia TV ndetia ugitiri waku uria Ngai kigongona kiama umaga giti-ini gia thamaki ndaguthaitha etikira gutwarana hamwe na ithuĩ ona rugendo rwa rituha wiho ni ruhuthaga kwagia makumbi na huho ni ucihoreragia uguo wi Ngai ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-ini maku ngamatheria na ngamamura muno na thakame ya gaturume Ngai itikiria andu aya magutungate na manaroho harurukiria andu aya wendo wa magegania leke utugi waku wonekane Paulo akirugama akiuga andu aya matikora no nerikafu na indo no ciure andu aya matikora andu aya ni aku me moko-ini maku ona nie ndoiga andu aya matikora ni uthamaki wa iguru ni uthamaki wa Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru atumia aya matikura athuri aya matikura anake na airĩtu na ciana nyinyi matikura aya ni uthamaki wa Ngai ni uthamaki uria urathamaka thĩ ĩno yothe no gathamaka iguru uthamaki wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uthamaki wa thĩ ni urithira thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo tairwa no kiugo giaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo
kuri arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo matiethira, nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tũranĩrie na kĩmahotanĩre. Nĩ ithuĩ tũkuga nĩ ũhotanĩire. Nĩ niĩ ngũruta wĩra wakwa njuge nĩ ũhotanĩire. Ngũruta wĩra wakwa kĩũmbe. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna nota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere, rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na thayũ wa Mwathani, nĩ mũkoretwo na ũtugi wa Ngai, na nĩ mũkoretwo na hinya wa Ngai. Maũndũ maingĩ Ngai witũ atwĩkĩire nĩ makũgegania, tondũ ona gũkorwo twĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kĩama kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩmwĩre mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ gũkũ Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ ritũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa ihoya-inĩ rĩa premature death na spiritual death. Na kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania, andũ nĩ maingĩre thĩinĩ wa hema, Ngai ndetigithĩria gwĩka ũrĩa ciirĩire gwĩka. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra, na Ngai ndetigithĩria gwĩka ũrĩa arenda gwĩka. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩakwa kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũtigateithie Ngai wĩra to mũtingĩhota. Mũtigateithie Ngai wĩra tondũ mũtingĩhota. Nĩ tũgwetha verses njega cia gũthaitha Ngai, na njĩra njega ya gũthaitha Ngai no kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo Ngai witũ atũririkane, na Ngai aririkane arĩa marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yake. Hema-inĩ gũtirĩ mbura, hema-inĩ gũtirĩ riũa, hema-inĩ gũtirĩ ng'aragu, hema-inĩ gũtirĩ mĩrimũ, hema-inĩ kwĩna ũhonokio wa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ihoya rĩakwa nĩ andũ matikanyitĩrĩre ithandũkũ rĩa maathani, tondũ njĩra ĩrĩa Ngai oigĩte rĩgerio nĩ amĩũĩ, harĩa Ngai witũ arenda kũgereria andũ ake nĩoĩ, harĩa Ngai witũ arenda kũgereria kiugo gĩake nĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Na handũ ha gĩkuũ kĩa hinahi kĩa mũndũ ũrĩa wetagwo Perezu, menyerera. Thaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku, thaithanĩrĩra rũciaro rwaku, thaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ enyu, thaithanĩrĩra andũ arĩa makwĩgiĩ, thaithanĩrĩra andũ aku. Ngai witũ nĩ Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ arĩ ũhotani mũnene, na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ ekũhotana, Ngai nĩ egũkũhotanĩra we, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra we, Ngai nĩ egũkũhitha we, na Ngai nĩ egũkũririkana. Nĩkĩ ũingĩrĩte nakĩo thĩinĩ wa hema? Ũruti-inĩ waku wa magongona nũũ naũ ũtaranĩirie igongona-inĩ rĩu? Inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo no? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũtaiguĩte? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũterĩtwo?
nĩ ũndũ ũrĩkũ tũtathomete? Inyuĩ nĩ inyuĩ muonire Mwathani akĩamba mũtharaba igũrũ, mũkĩambĩrĩria na roho, na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ atũtaragĩria maũndũ. Roho ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ atũrutaga maũndũ ma Ngai marĩa me thĩinĩ mũno. Nĩ kũira tũiraga kana nĩ kũnyarara tũnyararaga Roho Mũtheru wa Ngai? Nĩ mũtugo kana nĩ kũmenyera kana nĩ kĩ? Hiũ cia Ngai cia mbara ikoragwo arĩ mbura, ikoragwo arĩ riũa, ikoragwo arĩ marurume, ikoragwo arĩ ngwa na heni na ithingithia, na itithiaga mũtitũ gũkora andũ. No nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Rekei tũthaithanĩrĩre ngoro citũ, rekei tũthaithanĩrĩre meciria maitũ, rekei tũthaithanĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ. Bwana asifiwe sana. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũthomete nginya hau tũkinyĩte Jeremia 33, nĩ tũthomete kũguũrĩrio nginya hau tũkinyĩte kũguũrĩrio 16, no tũthomete. Mũtigaikare ta andũ mena nganja na Ngai wao. Mũtigaikare ta andũ mena nganja na Ngai ũrĩa metĩkĩtie. Nĩ Ngai ũhonokanagia, nĩkĩ gĩkĩ ahonokagia? Nũũ ũyũ ahonokagia Ngai ũyũ? Nĩ Ngai ũhonanagia, nũũ ũyũ ũhonagio? Nĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake kwĩ nduma, akamatongoria na itugĩ cia mwaki. Nĩ aya matongoragio, na matongoragio hĩndĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Korwo twataũkwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma spiritual death na premature death, no tũgarũre muonere wa maũndũ, mwarĩrie wa maũndũ, ona mwĩkĩre wa maũndũ. Maithori maroima kũ? Mbugĩrĩrio ĩroima kũ? Mũkayo ũroima kũ? Thĩna ũroima ha? Bwana asifiwe sana. Meciria ma mũndũ nĩ makoragwo maraihanĩrĩirie na meciria ma Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai nĩ koragwo ĩraihanĩrĩirie na mĩkĩre ya maũndũ itũ. Mũtaũkĩre wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũtangĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, tũtingĩhota gũgĩtaũkwo. Mwathani Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũtikoime nja ya hema, ingĩrai hema-inĩ ciana cianyu, na ũruti wanyu wa magongona ũthiĩ na mbere na kuongerera ciana cianyu. Taranĩria arĩa othe ũkwenda. Nuhu-rĩ aingĩrire thabina na andũ aigana? Sodomu-rĩ, Loti-rĩ, mahonokire marĩ aigana? Ĩthĩ ĩno tũrĩ-rĩ, Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo.
Ũhonokani ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo noguo ũhonokani ũrĩa ũrĩ kuo. Kana Ngai ũyũ nĩ acenjirie. Kana Ngai ũyũ nĩ agarũrũkire. Aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ egũkũiguĩrĩra tha, nĩ ekũnjiguĩrĩra tha, nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na nĩ egũtũhonokia na atũhotanĩre. Mwathani Ngai witũ ũtũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene gĩkeno, Ngai mwene muoyo nĩ ndakwambararia. Ndiĩtigithĩria gũgwĩta Ngai, ndiĩtigithĩria gũgwĩta mũhotani, na ndũrĩ na itherũ ta rĩrĩa tũkoragwo narĩo. Ngai ũyũ ndũrĩ itherũ ta rĩrĩa twanakorwo narĩo. Ndũrĩ itherũ Ngai. Twehererie ũrimũ wĩra-inĩ waku, tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũtaũku, tũkũrane mahinda na mathaa nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkũrane mahinda na mathaa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Saitani ndarĩ mbura oiragia. Saitani ndarĩ heni angĩhota kũrekereria. Ndarĩ marurumĩ angĩarahũra. We wĩ Ngai. Wĩgocithie na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ njetereire ũhotani waku Ngai, na no njetereire hinya waku. Jehova, honokia andũ aku. Rũĩrĩra andũ aku. Jehova, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, no rũĩrĩre andũ akĩo. Nĩ thengio Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kuonekana ũira-inĩ witũ, tondũ nĩ tũkũruta ũira witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya ũira witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya ũtungata witũ. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra hinya kĩgongona gĩaku. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta Ngai witũ. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta mũhonokania. Tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ tũgagwĩta mwene ũhoti ona mwene hinya. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. No we wĩ Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, hema ya rĩũrĩro, hema ya ũhonokio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha. Igua tha. Igua tha mũrĩithi mwega. Ũiguĩrĩre kĩgongona gĩaku tha na ũiguĩrĩre andũ aku tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani. Ngetĩkia wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngetĩkia wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake.
Nĩ ũĩ rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie ũrĩa rũtariĩ. Nĩ ũĩ harĩa tũgereire, nĩ ũĩ harĩa tũkinyĩte, ona harĩa twerekeire. Ũguo wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia a kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ. Ndametĩria ũgitĩri waku Ngai, ndametĩria hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Tondũ nĩ kũrĩ na ruo na kĩeha ona maithori. Mbugĩrĩrio nĩ tũmĩiguĩte, mũkayo nĩ tũiguĩte na tũkawona. Na wĩ Ngai ũtoragio kĩũria nĩ mũndũ. Wĩ Ngai ũtoragio kĩũria nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rũciaro rwaku rũtiĩthira rwa kĩgongona na rwa kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe. Saitani nĩ agaconoka, ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩ ũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro
mũciro wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Kwĩ hĩndĩ Daudi areheirwo mũthiro na agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai, na Daudi akĩaria ciugo hũthũ mũno, no nĩ ciugo nditũ, atĩ nĩ ndona ndĩ hairu. Ekire atĩa? Tũngĩhũthĩra maandĩko ũrĩa moigĩte no tũfail, tũtingĩfail. Arutire igongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mojabuzi. Nake Arauna tondũ nĩethaga kĩrathimo, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩmũhe indo cia kũruta magongona, nginya ndegwa, kĩndũ gĩothe kĩhũthĩkaga. No Daudi ethukia, akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na kĩndũ itarĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mangĩhota gũteng'era kĩgongona-inĩ ũmũthĩ ũyũ, mathiĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona mategũ complain? Na mũtigathiĩ kuuga ciugo itarĩ nũngĩrĩru kĩgongona-inĩ. Muthiĩ na mĩtĩ yanyu ya kũruta magongona, muthiĩ na mbũri cianyu na ndegwa, na tiarĩ mbũri, na ndegwa cianyu cia kũruta magongona, munyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona mwĩre Ngai nĩ twetĩkia wĩ Ngai. O ũguo tu. Nĩ ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo na karamu gaka, within a second gakorwo gathengetio nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ andũ aigana ona woro-inĩ ĩno mangĩhota kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ na ndegwa ciao iria cia icegũ, mateng'ere kĩgongona-inĩ, mathiĩ marute magongona mao na mere Ngai nĩ twetĩkia wĩ Ngai. O ũguo tu. Ũtarĩ na complaints, tondũ complaints nĩcio nyingĩ, mbugĩrĩrio nĩcio nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tahingũkai maitho andũ a Ngai, tũtuĩrie kĩrĩra mbuku-inĩ ĩno theru ya Ngai, tũtuĩrie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kĩna anja cia rĩrĩa twĩna ruo, no nĩ twendaga shortcut hĩndĩ ciothe, twendaga shortcut. Tũtiendaga ũndũ tũrarĩha thogora. Rĩrĩa kwĩna mũthiro twendaga shortcut, rĩrĩa kwĩna hũni twendaga shortcut.
itimukinyia shortcut icio. Jeremia akiaria uhoro wa kugerera tucira tutari tutugote thini wa Jeremia 18 ni gwiciragia uhoro ucio tuku muno ona ndigwiciria ni ngomete ni tuthomete uhoro uyu muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue thini wa Jeremia 18:13 tondu ucio Jehova ekuga atiri tatuiriai thini wa ndurire iria ingi mumenye kana kuri kwa iguo maundu ta maya amu muiritu mwari wa Israeli niekite undu muthuku muno. Agatharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio ona kana mai mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. 15 no andu akwa ni mariganirwo nini magacoka gucinira indo cia tuhu ubumba magatiga kurumirira kirira kiria kia ndoire makehingithia mithiire-ini yao na magacoka kugera tucira twa mikira turia tutari tutugote. Undu-ini uria wikuo na mwagerera tucira twa mikira tutari tutugote mbura ni ya Ngai, marurume ni ma Ngai, mai ni ma Ngai, indo ciothe ici ciothe ikihuthika gutiri kindu giaku. No ni tondu wa kwenda kugerera shortcut handu ha kuhuithia marakara ma Ngai makongerereka muno. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue laini ya 16 nao magatuma bururi wao utuike o ta undu wa kugegania ona guture kugagwo he na riri o mundu uria ukuhitukira kuo ni kugega akagega na thiururia mutwe. Tareke tuthomera laini ya 17 ni kuhuruja ngamahuruja mbere ya thu ta mahurutitwo ni ruhuho rwa mwena wa irathiro ningi ndimahutatire na ndimetirie githithi ona atia muthenya uria ndimahutatire na ndimetirire githithi ona atia muthenya uria makagwatwo ni mutino. Mutino uyu tugwatite tungithaitha Ngai naguo na njira iriku? Ruo ruru ruonekete ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu ariu na arithe witu na kwenda kugera tu shortcut. Tungithaitha Ngai na njira iriku nigetha igue? Tungihuthira lugha iriku na tungihuthira rũthiomi rũriku nigetha tuiguo ni Ngai? Tungikinya makinya mariku? We ta mundu murute kiugo kia Ngai ri iwe Mutheophilus meciri-ini maku ureciria atia? Ngoro-ini yaku ureciria atia? We wiritu uingire thiini wa hema ri? We wiritu igongona riaku kiruta utaranirie ciana ciaku ri? Niki Ngai onete haria mbere? Bwana asifiwe sana. Niki Ngai arageria guthara na tutiraigua? Turenda kugerera shortcut na tucira tutari tutugote. Riri ni ihinda ria kurugama mwanya-ini. Tari ni murebangite muno gucokia ciana thukuru ihinda riria riagiriire na tumitu ni turathirite riu ningi uracokire nduka kiumia kimwe ni kirongereirwo. Nondu ucio no uire no uhuthie no ndukae kuira kana unyarare. Bwana asifiwe sana. Na menye ingi magicoka thukuru ni makoragwo marihite school fees uguo nduri kindu. Ariu na ari aithe witu we murute ri
we obati kurugamirira itura riaku ri we obati kurugamirira bururi waku ri we obati kurugamirira muciĩ waku na ciana ciaku na andũ anyu ri ni ati obati ne guka ureciria ati meciria-inĩ maku ni ati tubati ne gwika ni njĩra ĩrĩkũ tubati kugera mutitige kugerera tucira tutari tutuguti andu a Ngai ĩtagwo ignorance na ignorance ĩtaragwo kĩrathi-inĩ gĩa curses. Ignorance, it's a curse by itself. Ũngĩigina ũndũ kũrehagĩra thĩna mũingĩ mũno ta kĩrumi. Na tũgakorwo twĩ rebo-inĩ ya gũkorwo tũtiramaka. Tũgakorwo na spirit ya don't care attitude, which is very wrong. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, niĩ ndirarĩria andũ itaragĩria, ndirarĩria andũ njaragĩria. Na Ngai oririe atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu kũrĩa ndorete kũng'aũrania rĩ, no kuoneke mũndũ andũ 50, no kuoneke andũ 100, no kuoneke andũ 2, no kuoneke mũndũ ũmwe. Ucio niwe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo. Ke ngũririkanie nĩ Ngai ũrĩkũ wĩ kuo. Ucio niwe Ngai ũrĩa mwene ũhoti, ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Mũtikanahoe mũhianano mwacũhie, na tũtikũũhoya ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Hallelujah. Mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Nĩ aigana mangĩarahũka ta Daudi na rĩkorwo Ngai no ahe andũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩrĩ ũmwe marahũke mahingũke maitho, Ngai ahingũre meciria maitũ, tũgĩe na ihenya kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ira rĩrĩ, tuthiĩ tũnyitĩre hĩa cia kĩgongona, tũrutĩre Jehova Ngai magongona ma kũmũthaitha. Mũraika nĩacomorete rũhiũ njora, no igongona rĩa Daudi rĩgĩkinyĩrĩra Ngai akĩrwo hold on. Nĩtũthomete maandĩko macio, tondũ Ngai nĩamũkĩrire igongona rĩa Daudi. Andũ matirĩ na mũrigo ũrĩa ũreciria, andũ mbugĩrĩri iria menacio ciĩtũnua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyinyi mũno mena mũrigo. Wĩohetwo kanya ga gũthaithana thaithana, wĩohetwo ihinda rĩa gũteng'era kĩgongona-inĩ, we wĩhokeirwo nĩ Ngai, teng'era kĩgongona-inĩ. Nĩ andũ 100 makindĩrĩtie thĩinĩ wa hema. Ithe ndiamwĩrire andũ no mekwambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Aingĩ matirĩ thĩinĩ wa hema. Andũ arĩa matigĩtwo thĩinĩ wa hema nĩ andũ tangĩciria, na tokorwo rĩngĩ onao mangĩrĩ na hinya na mangĩrĩ ihenya mangĩthiĩte mũno. No ũhote kwarahũka, ũteng'ere ũthiĩ ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Adonija amenya nĩ aikarĩra gĩtĩ kĩa mũrũ wa ithe, na akĩmenya ũrĩa watho ugĩte wa Isiraeli, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũteng'era gũthiĩ kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona.
na riboti igikinyira Suleiman, Adonija ni athiite nake nyitirire heini cia kigongona, agitumana kiruthi umwire haruruke oime kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Nake akiuga nĩ oige horo na mwĩhĩtwa, nĩ oige horo na mwĩhĩtwa atĩ ũmũthĩ nginya rũcuĩrĩ rwakwa rwa mũtwe nĩ rũkũhonoka. Joabu akiona ũrĩa Adonija eka, nake agĩteng'era akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ wohinga na kwĩgerekania Suleimani akiuga nĩ oragĩrwo hau watazoea vibaya. Andũ nĩ mamenyerete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na umenye Suleimani ataragwo ari mũndũ ũmwe warĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno, na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũngĩ, ũũgĩ wa Suleimani na wa Danieli warĩ the same. No Danieli ndadescribe ta mũndũ mũũgĩ, adescribe ta mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai na mũndũ mũhe ũũgĩ nĩ Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ maratwara no. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na aithe witũ, to ũhoro kukukuku mĩkĩre ya maũndũ ĩkaga tene tũthomire twaigua, arabu mweka atĩa? Ithuĩ nĩ tũthomete maandĩko tũkamenya, and then hĩndĩ ya bũthi oka mwĩkaga atĩa? Hĩndĩ ya ũrumu oka mwĩkaga atĩa? Kaĩ mũthomete gĩthomo gĩkĩ mũige thito? Githĩ gĩtikĩrutithagia wĩra? Bwana asifiwe sana. Githĩ tige gũkĩrutithia wĩra? Githĩ ti mũndũ akĩrutithie kothi yake wĩra? Githĩ tiguo tweragwo nĩ aciari aitũ tene? He mũndũ itahete kothi? Aca, o mũndũ arutithie kothi yake wĩra na mũtikangie. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo kwagĩa ngurubu ya andũ 50 kana andũ ndĩrona haha 76 mateng'ere hĩa-inĩ cia kĩgongona, manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, na ndũgathiĩ na matũhũhũ, ndũkagerere njĩra itarĩ ndũgũte cia mĩario. Nĩ twetĩkia wĩ Ngai, nĩ ndona wĩ Ngai, amũkĩra magongona maitũ moheri. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩ aiguaga. Nĩ mũĩ tũtihoyaga Ngai gĩtaigua, tũhoyaga Ngai ũiguaga, tũhoyaga Ngai wonaga na rũthagĩrĩria nginya ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mangĩhota kuoneka ta Daudi marũgame mwanya-inĩ, na ndũkambĩrĩrie gũthiĩ gũtwara matũhũhũ kĩgongona-inĩ. Rĩti ihinda rĩa matũhũhũ. Direct to the point. Nĩ ndona wĩ Ngai na nĩ njũĩ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ igana mangĩtũmana ta Arauna Mũjebuzi ici indo cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona? Gũtirĩ. Tarahũkai ariũ na aithe witũ, na ndũkoime thĩinĩ wa hema. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ta kĩaruo rwa kũrũmwo kwa mũndũ wa nja, na nĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi. Njuge Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, no araika me wĩra-inĩ. Mũraika wa maĩ ona ndakinyũkĩtie ciara-inĩ, maĩ ciara-inĩ, no twaroete ũguo, no twararaini. Angĩkinyũkia nĩ bara ĩngĩkorwo ĩ nditũ mũno. Mũraika wa rũhuho
wanoko hihi arahihia rorete kona ciothe inya ciumaga huhu mutikae kuriganirwo ni Ngai witũ mutikae kuriganirwo ni Ngai uria twaritie na turaria na tugutura twaritie uhoro wake mutikae kuriganirwo arahukai murire kigongona-inĩ kĩa Ngai mwinyitirire haini cia kigongona na mutigathie moko matheri atwa Ngai haya Daudi nĩ igongona arutire rĩgĩtĩkĩrĩka haleluya muthiro arume makuaga ithaa rĩmwe arume 70,000 akĩra Ngai nĩ ndarega Bwana asifiwe sana nini nyonete watho waku na rĩrĩ rĩera ndakwĩrire nĩ rĩgũthũkĩra andũ ndakwĩrire rĩrĩ rĩera nĩ rĩgũcenjia na rĩgũthũkĩra andũ na rĩgũthũkĩra gĩtonga rĩthũkĩre thamaki na rĩthũkĩre athĩni tondũ mwene rĩo nĩ mũrakaru no tũratua nĩ ritũ etagwo Jehova ketũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai Jeremia 33 harĩa tũkinyĩte na twakinyire kamũra-inĩ ga 16 tuthome ho na Ngai nĩ egũtũteithia teka tuingĩre raini-inĩ ya 16 tone ho twakinyĩtie na ũhoro wakwa ũrĩa ingĩenda kwaria ũmũthĩ korwo ndikũbuatithanagia Jeremia we Jeremia ĩno 33 verse 18 no tondũ nĩho tũrĩ korwo ti Jeremia tũgũthomaga tondũ nĩyo raini ĩrĩa Ngai aheire ona nyambire kũrora tu Jeremia 30k ndakora tu 33:18 Ngai ekuhete mũraini ũcio wa 18 reke twambe tũthome nĩgetha ũigue ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndiũĩ kana nĩ ũĩ ti athĩnjĩri Ngai othe maiguagwo nĩ kũgũtarĩria mũndũ wa Ngai ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii mage mũndũ wa gũikara mbere yakwa arutage mahaki ma njino ona acinage indo iria irutagwo cia igongona rĩa mũtu ona wa kũrutaga magongona marĩa ma mũthenya o mũthenya Ngai ekũndirikanagia ũhoro wa magongona ma mũthenya o mũthenya marĩa andũ moragĩra marĩa andũ mehagĩrĩra na nĩmo marabatarania ihinda rĩrĩa tũrĩ no nĩ wona nĩ hatarĩrio na herwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Mũlawii Bwana asifiwe sana Ngai nĩ andeithie ngorwo ndĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Mũlawii arĩa maiguagwo nĩ Ngai arĩa mathikagĩrĩrio nĩ Ngai arĩa marutagĩra andũ magongona makahona arĩa monagio thĩna mũthike wa mĩaka 20 ũroka agakwĩragĩrĩra haha nĩgetha rũciũ thĩna ũyũ ndũkanakũnyite ũthĩnjĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie na ũtatukanĩte Bwana asifiwe sana Ngai nĩ aroraga moko ma Mũlawii na mwĩhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Mũlawii tũhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Mũlawii Ngai ũiguaga Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai wĩkaga maũndũ manene Ngai ũrĩ ruo no thĩnjĩri kuma kĩhumo harĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Jakubu mũhĩrĩga wa Lawi ũkĩrwo wĩtenge mũhĩrĩga ũyũ Ngai nĩ aũrũmbũyagia na nĩ aũiguaga
wambararia moko mao na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ ekaga ũndũ. Na tiga nĩ ithuĩ tũrigagwo, ndũkanende kũhĩtania kana kũhĩtĩria mũrawi, na ndũkanorote mũrawi. Acio nĩ amwe a arĩa Ngai arũagĩrĩra. Na ndangĩtinda agĩikara hau akwĩre atĩ do not start the anointed one. Ndeyaragĩrĩria nĩ gũkirakiraga. Bwana asifiwe sana. Magongona maitũ ma o mũthenya ũtugi-inĩ wa Ngai meko. Mathaithana maitũ ma o mũthenya ma gũthaitha Ngai meko. Tũrabatara gũthaitha Ngai ndagĩka na ithaa na mĩthenya na ciumia na mĩeri na mĩaka. Mũthenya o mũthenya, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararithia Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kuga ndikũinamĩrĩra mĩhianano na ndikũhoya Ngai ng'eni. Nĩ ihinda rĩa kuga nĩ ndatiga kũgera tũcĩra tũtũ tũtarĩ tũtũgũte. Waigua rĩ, weka atĩa? Wona rĩ, weka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ Jeremia 33 verse 18. Na ndakwĩra ko tũtigũthomaga Jeremia 33, ĩyo nĩ raini rĩngĩ ahunjia nayo ũmũthĩ. Na nĩ raini ĩheanĩtwo kĩoneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii mage mũndũ wa gũikara mbere yakwa arutage mahaki ma njino, ona acinage indo iria irutagwo cia igongona rĩa mũtu, ona wa kũrutaga magongona marĩa ma o mũthenya o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthenya wa Sunday nĩ twagĩire na ihoya iritũ mũno kũrĩa njatha-inĩ. Na ngĩthaitha Ngai, na andũ acio matiataũkirwo, na kũrĩ mataũkirwo. Ndetaga athuri, Ngai, kĩgongona kĩrorete kuga kiugo igũrũ rĩa andũ aku nĩ kĩarĩrĩria athuri aya. Ngeta airĩtu, Ngai, kĩgongona nĩ kĩharĩirie kuga kiugo kĩarĩrĩria andũ akĩo, nĩ kĩarĩrĩria ũirĩtu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Marĩ mathaithana maritũ mũno. Ngai, aya nĩ atumia. Kĩgongona gĩkuga kiugo kĩrĩkũ kĩgiĩ atumia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩgongona gĩkuga igũrũ rĩa atumia aya? Na rĩkorwo no kiuge kiugo kĩgima na kĩagĩrĩru igũrũ rĩa atumia aya. Na rĩkorwo kĩgongona no kiuge kiugo gĩa kwarĩrĩria athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo kĩgongona no kiuge kiugo igũrũ rĩa ciana ici nyinyi. Ũguo noguo kuugo no mũthĩ. Na rĩkorwo kĩgongona no kiuge kiugo igũrũ rĩanyu. Na kiuge kiugo kĩrĩkũ? Kiugo kĩa ũgitĩri, kiugo kĩa ũmenyereri, kiugo kĩa ũhonokio. Na nĩgetha nakĩo kĩgongona kiuge rĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai ihana atĩa? Ngwatanĩro yaku na kĩgongona gĩkĩ ihana atĩa? Nĩgetha warĩrĩrio nĩ kĩgongona nĩ gĩkũĩ kana gĩkũĩ atĩa? Gĩkũĩ ta mũkĩorotie kana gĩkũĩ ta mũkĩmenyereri? Kĩgongona gĩkũĩ atĩa? Gĩkũĩ ta mũkĩnyitĩrĩrie kana ta mũkĩharagania? Gĩkũĩ ta mũgĩcukĩrĩrie? Bwana asifiwe sana. Kana mũkĩhoeri?
gikuita mwitia namba cia thimu nigetha uheo matuhuhui kana gikuita mundu wa gwitia thimu muhoere wira wa Ngai gikuya ate. Bwana asifiwe sana. Gikuita mundu wi matuhuhui-ini ri kana gikuita mundu wi roho-ini mutheru gikuya ate kigongona nigikwaria nigikwaria gikwariria aria mari akio. Muthuri agayagira mugunda ciana ciake na ngenda kuhe hihi kana kare adaptire ni oigaga na gaka tondu ni mukio ni kugura ndagurire ona ko nikahe urugai. Bwana asifiwe sana. Tege tuigire thiini wa Jeremia 33 line ya 16. Matuko-ini macio ri Juda ni gukahonokanio ona rio Jerusalem riture rigangaritwo na rio ritwa riria rigetagwo nirio riri Jehova uthingu witu. Jerusalem ni rikohorwo, Juda ni rikuohorwo. No ni ukuoneka mathaithana-ini mao muthenya, ni ukuoneka urutini wa magongona mao muthenya, ni ukuoneka nigetha kuohora nori ni tukuoneka mathaithana-ini tutengere tuthie tunyitire he cia kigongona ni tondu wa ruo na mbugiririo na maithori maria marikuo. Bwana asifiwe sana. Rugano ruru ukuruigua ta ng'ano kana ukuruigua ta ndumiriri ya Ngai niwe uwi. Teke tuigire line ya 17. Niundu Jehova ekuga atiri Daudi ndari hindi akaga mundu wa guikarira giti giake kia unene kia nyumba ya Isiraeli. Kirathimo giki ri kirathimo Daudi na kiuri we no gigukinyirira muno na mwaro ithe witu ati thiini wa nyumba-ini yaku ri gutiri hindi makahakaga muthinjiri na rikorwo ni kurigiaga no thinjiri thiini wa kigongona-ini giki gatagati-ini ga ciana iria igereire moko-ini maya makwa na rikorwo ni gukugia no thinjiri uria wa ma gatagati-ini ka maguta maria njitaniriirie na rikorwo ni gukugia no rutani uria wa ma gatagati-ini ka andu aria maiguite na magathikiriria uhoro wa Ngai na makarumia kugwatiria. Andu aria othe mehaririirie kwaria kiugo kia Ngai na aria mambiriirie kwaria tondu ni andu aingi na rikorwo ni ukuruga motungata-ini ucio hetwo ni Ngai ukariria wira uyu rucio. Bwana asifiwe sana. Kana utwarithie na mbere Ngai witu ni Ngai na rikorwo thiini wa kigongona-ini giki ni hekuoneka ruciaro rugakorwo ruri rwa mbeu ya Ngai kuna rwariririe Ngai generation-ini yao, andu mategwitigira na andu matari na guoya. Ngai ni oiga gutiri hindi nyumba ya uthamaki gathengio tawa wa uthamaki ya Daudi gathengio tawa wa uthamaki na rikorwo gutiri hindi Ngai agathengia gituge giothe njiri thiini wa nyumba-ini ino wa kigongona-ini giki toto tietura. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo kuhotekeka itekuga ni nyumba ya baba kana ya maitu ona inyuĩ nĩ mũciarĩte ona inyuĩ nĩ mũrigithathĩte na rikorwo ruciaro rwanyu rwatuĩka athĩnjĩri Ngai Alawii, andũ mategwĩtigĩra mbara cia mũhuro wa riũa, andũ mategwĩtigĩra kũmenwo, andũ mategwĩtigĩra kuorotwo, andũ mategwĩtigĩra gũcambio, andũ mategwĩtigĩra kwarĩrĩrwo ni tondu wa ũrĩithi na ũrawi ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. Na ngwĩra andũ kanende kwendwo nĩ andũ na rikorwo no wĩrirĩrie kwendwo nĩ igũrũ na kwendwo nĩ Ngai. Andũ a gũkũ thĩ na mangĩkwenda wakue no mahũa
makoigagĩrĩra rĩa ngoro na rĩa raudi tene arathiũrũrũkaga thĩ yothe ararĩ international traveler we ukira. Bwana asifiwe sana. Ati nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, Daudi ndarĩ hĩndĩ akaga mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ hĩndĩ akaga. Na rĩko gũtirĩ hĩndĩ gũtakoneka mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩ gĩa thĩnjĩri arĩ Mũlawi. Tondũ andũ aingĩ arĩa mehoti confirmed ta Lawi, na nĩ ũrĩmenya gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo Ngai akũgitĩra na agitĩre. Nĩ igana mekũingĩra mathaithana-inĩ ma o mũthenya nĩ tondũ wa ruo na kĩeha na maithori marĩa marĩ kuo. Nĩ igana meharĩirie kũrutwo nĩgetha marutĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa njatha-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria nĩ tũgakorwo twĩ live. Saturday diarĩ live. Na andũ nĩ maranjũragia nĩkĩ itaingĩrire live. Nĩ ndatigire kamera o gũkũ kĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 18. Ona kana athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii mage mũndũ wa gũikaraga mbere yakwa arutage mahaki ma njino, ona acinage indo iria irutagwo cia igongona rĩa mũtu, ona wa kũrutaga magongona marĩa ma mũthenya o mũthenya. Ngwĩciragia ũhoro witũ wa ũtungata wa o mũthenya. Ndera Ngai atũririkanĩre guo. Ngai tũririkanĩre mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ maya tũingĩraga o mũthenya. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ maya tũingĩraga o mũthenya. Magongona marĩa tũkũrutagĩra o mũthenya mamũkagĩre Ngai. No tondũ rũĩ nĩ rũkiunire, ihu nĩ rĩgĩteire nguo, Ngai nĩ tũgũteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona na tũteng'ere mũno na magongona maitũ, tũgũthaithe ũrĩa wathaithirwo nĩ Daudi ũgĩthaithĩka, na tũkwĩre Ngai ũtũririkane na ũtuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, weherie ruo rũrũ na kĩeha gĩkĩ na maithori maya, weherie mbugĩrĩrie ĩno matũ-inĩ maitũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩkorwo honeka andũ mekũgutũka kĩgongona-inĩ, mathiĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Na rĩkorwo Ngai wahe andũ ũtaũku, na rĩkorwo Ngai wahe andũ ũũgĩ, na rĩkorwo wathura. Niĩ no nyende Ngai agũthure, akorwo nĩwe Ngai athura. Kĩngĩkorwo arĩ kĩrathimo kĩhana atĩa? Kĩngĩkorwo arĩ gĩkeno kĩhana atĩa angĩkorwo nĩwe Ngai athura? Na rĩkorwo nĩ niĩ Ngai wathura watũma. Na tondũ ndoima haha na niĩ ngũthiĩ njatha-inĩ, ndigũikara. Ngoretwo ndĩ kũu throughout na ndĩ kũu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Na rĩkorwo Ngai wandũmĩra andũ erĩ,
na ikuandumira andu 10 akunyitira hĩa cia kĩgongona arĩa maigua mũgambo waku na makawathĩkĩra ugeni nĩ niĩ ndatumwo. Bwana asifiwe sana. Na indo ciakwa cia igongona njuke nyitire hĩa cia kĩgongona ndutire Jehova Ngai wakwa igongona nĩ ndetĩkia wĩ Ngai, wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ Ngai utacenjagia, wĩ Ngai utagarũrũkaga. Njiguĩra tha, tũiguĩre tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia akĩrwo atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, mũngĩkorwo mwahota gũthahia kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mũthenya ona kĩrĩa gĩa ũtukũ, kwage kũgĩe mũthenya ona ũtukũ mahinda mamorĩ, hĩndĩ ĩyo onakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio, o nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Tũngĩthahia uge wa Ngai, maũndũ maitũ no mathahe. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere laini ya 21. Hĩndĩ ĩyo onakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa kĩahota gũthahio, o nginya akaga mũriũ wa gũthamaka aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndungata ciakwa kĩhote gũthahio onakĩo. Na haha nĩ ngwenda ũnyite mũno ariũ na aarĩ aitũ, nĩ thomithĩtie andũ anja thĩinĩ ũhoro wa Ũlawii, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, na ndikani mũmakũranaga rĩu othe tũmetagwo pastor, apostle, bishop, archbishop. Hallelujah. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Harĩ mũtungatĩri ũmwe wanjũririe rĩu marĩ ingĩhota atĩa kũmenya Mũlawii, na he hĩndĩ na nderĩgĩte kwĩra Reverend Rachel, nĩwona mũndũ fulani arũmagĩrĩra atungatĩri othe oimaga thutha nĩ arĩa matarĩete. No wĩkorage hatĩka-inĩ ya mũndũ ũtarĩ mwĩte, na ndũkanamake nĩ ũingĩ wa andũ kana nĩ ũnyinyi wa andũ. Ngai nĩ akũguũrĩrie, Ngai nĩ akũhe ũũgĩ. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa andũ mareka, no ndĩrona kĩndũ gwati, o nawe ta gũtũũra umĩte mũndũ thutha, mũndũ ũtarĩ na kora ya Ngai na mũndũ ũtarĩ mwĩte, nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ maitagĩrĩrio nginya maguta. Ngai nĩ atũteithie. Ũyũ nĩ ũrutani, na tondũ Ngai no ekũndeithia na no ekũhe ihinda, ona twa stabilize mwena-inĩ wa studio no nĩ tũkũgĩa na ũrutani, na hau nĩho gũkũranĩra Mũlawii, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, ũmenya kana we nĩ wagwĩtwo kana wĩ wa gũthomera, ũmenya kana wĩ wa gwĩtwo kana wĩ wa gũitĩrĩrio maguta. Bwana asifiwe sana, tondũ etagwo Ngai. Na mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ndũngĩmũnina na ũngĩtũũra hau, aninagwo no mwene we, aninagwo no mwene ũhoti. Ngagoca Ngai mũno na ngarũgama ta Paũlũ atĩ onakorwo no ndĩtĩire nĩ tondũ waku Ngai. Haya, atĩ onakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na athĩnjĩri Ngai arĩa Alawii ndungata ciakwa kĩhote gũthahio onakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akonfirmaga na akamenya nĩ arĩ ndungata ciake, na mũndũ wothe ũretwo ndungata nĩ Ngai, ndungata yakwa, akoragwo arĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Mũlawii. Nĩ ndakenire mũno nĩ comment cia commentirwo ũhoro wa mwĩhotoro. Andũ nĩ mataũkirwo mũno nĩ ũhoro wa mwĩhotoro,
ono yudu ni traffic thini wakwa ni mugutagukirwo muno. Bwana asifiwe sana. Andu ni mataukirwo muno ni uhoro wa musibi na ngira Ngai ni thengio ka tondu wari undu wa kuhitukira na rikorwo Ngai akuhe ugi toyo no nyiti uguo no nyiti undu no tuwe matua mega na marumu. Ngai witu ni mwe train ya kaigana hau ndigutindurira muno wewe kuwira maundu niri o ta uria mbutu cia njata cia iguru itangitarika ona muthanga uria uri hugururu-ini iria uthimike ri uguo ngaingihia ruciaro rwa Daudi ndungata yakwa ona Alawi aria mandungatagira. Bwana asifiwe sana. Eragwo Ngai Ngai arotingihiria maundu Ngai ndahuta tene ati mwathani arogocwo ndahuta tene kirite na muno kuhuta Ngai ni hari undu urajukira meciria na kafuku gako haha nikiendeka gucia ndina maundu maingi ni ndirakinya handu rimwe hana ta ndirariganirwo. Tareke tuthomera-ini ya 23. Ningi ndumiriri ya Jehova igikinyirira Jeremia akirwo atiri kayutecuranagia uhoro uria andu aya maritie makoiga atiri mihiriga ino yeri yathurirwo ni Jehova ri ni amitete uguo niguo mamenaga andu akwa monete ta matangicoka gutuo ruriri rugi. Tari maundu maria marathiururuka me haha laini ino ya 24 na kwi hindi mathiururuka muno na no marathiururuka muno kigongona-ini gitu na andu no marathi na mbere na gwitio thimu no ndironire andu aria maretia namba cia thimu tigai gutangika tondu na namba cia ni ngumutumira namba cia asiriko othe Theophilus nitawatumia msiwe na wasiwasi tigai gwitia mundu umwe nitamtumia mutaipata. Bwana asifiwe sana. Aria mukuhota guthukia mutwe muthukie nitamtumia yote. Bwana asifiwe sana. Kayutecuranagia uhoro uria andu aya maritie makoiga atiri mihiriga ino yeri yathurirwo ni Jehova ri ni amitete uguo noguo mamenaga andu akwa monete ta matangicoka gutuo ruriri ringi. Titheru Ngai ni tumaga njira-ini ciaku na ni twikaga maundu matangi kugocithia nduriri ciana tua cira na nikio twerekeire gikuini ya spiritual death, premature death. No ni turenda gutuika ruriri kuri ni turenda gutuika andu kuri wira-ini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni turenda Ngai utuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Athuria ni marenda gutuika athuri kuri atumia ni marenda gutuika atumia kuri anake na iritu ona ciana nyinyi ni marenda gutuika andu kuri ni tondu wa hinya na uhoti wa Ngai. Ngai arotuma mutuike andu kuri. Mwathani Ngai witu arogocwo. Niki kiratuma wage gwicurania
ndwicuranie na uria andu aya maritie na uria andu maroiga. Bwana asifiwe sana. Niki kiratuma wonio ta Ngai atiganĩirie wĩra wake na Ngai ndaũtiganĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta wĩcũranie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ yathurirwo rĩ, Ngai nĩamĩtiganĩirie. Nũ wakwĩra? Ngai ndatiganĩirie wĩra wake. Ngai ndatiganĩirie andũ ake. Ngai ndatiganĩirie arĩa marĩ ake. Gũtirĩ ũndũ no mũngĩrũgama wa Ngai ona ingĩthenga niĩ. Wĩra wa Ngai ndũngĩaga gũthiĩ na mbere. Ona ũngĩthenga wĩ ithenya-inĩ rĩaku rĩkũreplace andũ angĩ 10. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Na Ngai amũtungate maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũkarĩkĩrĩria haha mũthenya wa rũciũ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 25. Kei tũhoe. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene hinya. Nĩnjũĩ wĩ Ngai. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩhokeku waku ndingĩũringithania na wa mũndũ wa thĩ. We ndũnogagio nĩ mũndũ, mũndũ nĩwe ũnogagio nĩwe. Ũnogagio nĩ mũndũ oima njĩra-inĩ ciaku. Ndoiga wĩ Ngai. Nĩnjũĩ wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku no hotanĩre wĩra waku. Arĩa ũngĩthura mateng'ere makanyitĩrĩre heinĩ cia kĩgongona nĩ andũ aku, na arĩa ũngĩtũma marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ andũ aku, na nĩ arĩa ũngĩenda kwĩgocithia nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nande akae mundu na derisukwo. Ngai we muhidi we muthondeki we mombi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihithĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ
Ngai na muthondeki uhihinya ugatigirira nindagirira Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ni uhihinyite ni uthondekete ukanduroka ndwa Ngai ukiria ungienda we muthaturi mutumia wa Manoa atuire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandũroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkanduroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkanduroka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda